ndari ndingĩkũgayania nongĩ tangu onoke ni fiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa gĩgĩakwa ndari njigĩra ndũkanaheonge kĩrĩa gĩgĩakua ni nĩndĩta ndingĩheonge ngũhoyagĩra Ngai ndũkahenio nĩ Saitani ngogoyo ya wendo wakwa ndĩkanaiyĩrwo kũngĩ ngogoyo ya wendo waku ndũkanaiyĩrwo nĩ ũngĩ harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nongĩ we nĩ wanyingĩrire tangu onoke ni fiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge mwega toyo ndĩna maningĩona kũngĩ na ndirĩ ndeciria kana ngarota ngĩheo nĩ ũngĩ nĩ wandutire irima ndarĩ ndĩo nĩ mĩrũthi ngũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku ngũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku yendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua atĩa daima chini ũrethĩkaga nawe mũgĩkanonge ndingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo ngoma wanjĩkĩnyirĩitio nago ngĩohana tawe nĩ wanjĩkĩrire ngomanio nago ngĩohana tawe harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nongĩ we nĩ wanyingĩrire tangu onoke ni fiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge solo Karaja wa sokla lote maragwa kukwaje Ndirio tarigwa kwa ninjiguaga taingĩte mbaũ nĩ mataranio thaka waku nĩ ũnyumaga thayũ ndũkanaĩngĩcanio kĩongo wone hano tĩri ũngĩkanora njĩra ngũhoya ũkaumĩrĩra gwakwa ũngĩkahĩngĩcwo ngũhoya ũkarikabĩra gwakwa Niũririkanaga rĩrĩa twathiĩte gũcera nawe watatagwo ũgĩtigĩra kũmwĩra ndĩ kĩndũ waku tondũ nĩgũkanĩtie gũkaingĩra mũthĩni mũhiki mũthaka hĩtũkaga thomewa mũthĩni mũndũ tarĩ mũria tiganagio hau ekonotete harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nongĩ we nĩ wanyingĩrire tangu onoke ni fiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge Saimo na jesi ya signature Nikio makaga mũno rĩrĩa ũgũthiĩ gũcera kwanyu ndakanakũrie nĩkĩ kĩu kĩega wonire gwakwa tondũ nĩwega mwĩre ndũngĩwona kũngĩ hau kwanja nĩhiega na wanoga hau nĩ orarĩa tũthiĩ Yendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua Ngai mahinyi ũrĩa mwĩkaga nawe mũgĩkanonge ingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo iria ngogoyo na wanoga aningũconia gũkĩ nĩyega na wanoga aningũconia gũkĩ harĩa ngũigĩte baby ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nongĩ we nĩ wanyingĩrire tangu onoke ni fiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge
Tudia. Wewe kwa ati ko dance. Etagwo LJ ni wetu na kemuthe nyama omothe mutabaini wa Shoro FM gama yeru ati ingihoya baby ungikauna ngogoro guhoyo kari kavira gwakwa. That is very sweet. How are you doing? I'm doing good. Yes, I'm very okay. Vele. Yes, I'm very important. And karibu sana. Yes, and Bukorori is very discouraging. No. Tirega ine gatene. Nituikaraga. Muno. Muthe ni wihariirie. Ndihariirie piu. Kukunya gita kunyike. Geithia mashabiki. Ni mashabiki ndamugeithia muri othe. Andu mwana ndithimu yakwa igirwo ku. Mashabiki tigana na thimu. Ndamageithia muno ari hothe mari. Na muraje ndorera. Mafan ma LJ, ma Joa Macharia, ma Maina Kororia na ma Shoro FM. Ndamugeithia muno na ni thengio ni gukorwo mwi haha mitambo-ini. Thank you sana. LJ he mundu hiyo ngeda ukorwo na namba yaku ona kamwira hihi agikometa 0714 798 263 chokera rege 0714 798 263. Kule Muranga mwatukirie ke? Kule no Mwanakio ni arutire wirongi ni arutire kothi gitura monirie kuria Kamira ewe gwitu gwitawo Kamira gwiraga ugo gatheke Muranga gwitawo Kamira gwitu gwitawo Kamira kwanyu Kamira ke Muranga ke Muranga kafa ndathamire githie Nyandarua ngai mothe ngai Kamira ke Nyandarua na that is serious ke Muranga I mean ke Muranga kafa ndathamire gaburi gatongu muri mwanakio ne biashara turamonirie kuria kothi rokire njeru ya ku niko gwetera kana dige kwendia makono ma yes haya karibu sana tarurumia nyambo hizo tuiwe kana sie fiti tururumia tuiwe kana tuwe fiti mundu waku wapi etagwo Maina Kororia yes. Ororia yes Kororia muthi ororie kuma Kamira by the way na nie ndireigwa kaka noe ni ndirakuigwa wega ni ndiraigwa tondu hena maundu wikire na hau rungu hindira riri hindiria sometime ago inamona hau wi ujomore na hau rungu mundu wa kamera wewe sawa ndu athemo kamera wira waku ni kamera romera na kibuyo unengere kibuyo iyo somora na hau rungu okay Maina nduki jomore shomora rehe Maina agithia na mbere na kindu gitagwo kurumia piano yes hena maundu wikire na hau ndagucetera tuthie ndireigwe ndika no nyongere haha au wana watu koina ni ukuigwa riu wega ni ugwa gaya geria we fiti yes kucia ndakwiriria gaka niguo ndireigwa no nginya kwiririe na tigari gwa githomire na singire uri maundu maya makiriria mutigo gutinda gitari wikuo cine macini citicindano ciegoko mwanake kuga atiriri tukuruthia tarira thiete kuona murwaru wa Arsenal kana rio wetero murwaru wa ICU chapa hiyo kitu twende mwendwa wakwa we nigwendete na kwanirira ndi mutiguru andu othe maigue nigwendete oma mwendwa wakwa nigwendete mwendwa ni ndwaro kuria gutwara nago na mood mwendwa wakwa we ningwendete na ngwanirira ndi mutiguru andu othe maigue ningwendete oma mwendwa wakwa ningwendete mwendwa ni ndwaro kuria gutwara nago ndwaro wacha nipende kwe kale penda sana mwendwa njoi we amenya muthuru wakwa mitapendete ina ndi mutiguru andu othe maigue ningwendete oma mwendwa wakwa ningwendete mwendwa ni ndwaro kuria gutwara nago etagwo LJ tumeanza
kuanza maneno sasa nakaenda sana. Karibuni sana kwa mwana wa Facebook live. Baba yo pana Kaimengoro renge switi wendwa wako ando gatume maithori makwahane maime wene oyate wito kuri kirumi ati arume matire agandarira nongo nyito Kaimengoro renge joy wendwa wako ando gatume maithori makwahane maime wene oyate kuri kirumi ati arume matirira gandarira nongo nyito ando gakweta ringi ndugatume thukie gwakwa we wanda gutume ndeo na ni hindi ndateithika na mundu ona ndiri ni tamie mugia gwetua citi wendwa wakwa ngwire ni kiurugo kira kia muciarire gukoina nenoe temete wanga mwendo tirulito no mere na kuna Shama etagwa LJ Dakitari Muimbi all the way kumakura mwana wa Murang'a District Hospital yana sana Kilimo gya gwetua switi mwendwa wakwa ngwire ni kiurugo kira kia muciarire ukoina nenoe temete wanga mwendo tirulito no mere na ai twende gaku kaira kanyinge mwendwa wakwa kihurundo ukoina nenoe temete wanga mwendo tirulito no ai Shamara twende Urata wakwa ndungiona thayo muro wariwa Igwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona nama ndungiwona Kuigwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona Urata wakwa ndungiona thayo muro wariwa Kuigwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona nama ndungiwona Kuigwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona Mutheni we iraga nikio utari na thayo ugeciria ati wage indo nyingi niguo kuona thayo ndungiwona nama ndungiwona kuigwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona kuigwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona ngikorwo ni Jesu wacuririo iende sana twende milionea meiraga milionea mena thayo na thu ya milionea nene na mani murimu na murimu ndu milionea aingi ya matikomaga ni gwitigira kuhithukirwo matire na thayo tucokere aria theni meiraga milionea twina thayo aria theni meiraga milionea twina aria theni meiraga milionea twina thayo na thu ya milionea nene na mane murimu na murimu ndu milionea aingi ya matikomaga nigwitigira kuhithukirwo matire na thayo twende sana karibuni sana mutabaini wa Shoro FM kama yerudeni wa Facebook live tagoje wa mashiritore na LJ aria theni meiraga milionea twina thayo na thu ya milionea nene na mane murimu na murimu ndu milionea aingi ya matikomaga nigwitigira kuhithukirwo matire na thayo ai Muda wetagwa Ngisto Kecha na kuona sana DJ Chris na kuona sana Goge Boni na kuona sana Gethenji na kuona sana Jones Patuwaja o Governor karibu sana Mimo karibu sana Fruit Entertainment na kuona sana You are now singer thank you Muda wetagwa Joani Kenyua karibu sana usichome studio Jui na kuona sana Pidi Kenyu na kuona sana
Mheshimiwa Mogaidisho Kweru ate Fatima Muhona kuona sana. Karibu sana pia. Gothiaga rugendo rũgũrũ nĩndacoka mwena wa ithũĩro kũraya na gwitũ kuona mwendo wakwa nakwa nĩ kwaraiya tigiti wathirĩra njĩra kuona mwendo wakwa nakwa nĩ kwaraiya tigiti wathirĩra njĩra gũthiĩ nĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ gũthiĩ nĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ Yedu Kimanyo Kabina kuona sana ngashte Adi John Felix mwana wanye rigalimika sana Martin Waro material Mundu ari kuraya ri mbere ya maitho korwo ari thutha nitungionana Mujione orori-inĩ ndĩ nyiki ndahoya Ngai atonithanie Otirwo nĩ orori-inĩ ndĩ nyiki ndahoya Ngai atonithanie Ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ Ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ Shimo Igai na kuona sana David Kaboi na kuona sana Shimo Igai David Kaboi Karu na kuona sana Kinara Wami Starry thank you so much Ken Wamuranga na kuona sana Jerry Cade na kuona sana Orori muraya wero aruthiro heho yatikaga tambura Wendo nĩ ũrĩ camba ningĩ no ikonana ningĩ kwa mwendo wa gũtirĩ irĩma Tondũ cirio camba mwĩrĩ no ikonana ningĩ kwa mwendo wa gũtirĩ irĩma Ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ Rĩu wakwa nĩ njũĩ barabara okĩte Oka Ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ Ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ Shomora Kada ya Geturo Charles Marioko na kuona sana Martin Luther King na kuona sana Karaja Salim na kuona sana Charles Marioko James Gasharo Mwendo ari kuraya ri mbere ya maitho korwo ari thutha nitungionana Otirwo nĩ orori-inĩ ndĩ nyiki ndahoya Ngai atonithanie Otirwo nĩ orori-inĩ ndĩ nyiki ndahoya Ngai atonithanie Ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ Ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ Matuma ginya nyandĩkirwo message ya mapenzi Gina vera na koina rwĩmbo ati hi baby love you mama yo I love you too ati 99.5 loudly sokera rwĩmbo rũu rĩngĩ chorus yo mũthuri ũcio igwe Thiaga rũgendo rũgũrũ nĩndacoka mwena wa ithũĩro kũraya na gwitũ kuona mwendo wakwa nakwa nĩ kwaraiya tigiti wathirĩra njĩra kuona mwendo wakwa nakwa nĩ kwaraiya tigiti wathirĩra njĩra Ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ Ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithũĩro no Soga sana Odero na saikio tarĩ njega Mwendia no mĩona ndũkaregeria hau Kunya tarĩ ndĩ tuonana Kenyuna Kenya cianagĩra ndandarie nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria Mwendia no mĩona ndũkaregeria hau Kunya tarĩ ndĩ tuonana Kenyuna Kenya cianagĩra ndandarie nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia njoĩ Winyo wakwa nĩ kĩheo Munyaka waku tungaga mũndũ rĩrĩ ndarie kĩrĩa gĩgĩkwo kanengererio Watu wa Nduthi salimikeni sana Madereva marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa mũtambo Nĩnyendete kũina mũno ndekũtunie nyina na wĩte maingĩ ngunyĩre ngita Kamengũra ndagandiganĩra niĩ mũrũri ũyũ tũgokera hau Nĩnyendete kũina mũno ndekũtunie nyina na wĩte maingĩ ngunyĩre ngita Nĩnyendete kũina mũno ndekũtunie nyina na wĩte maingĩ ngunyĩre ngita Kamengũra ndagandiganĩra niĩ mũrũri ũyũ tũigwĩkĩte kũna Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie Wainĩ wakwa nĩ kĩheo
munyaka wa kutungaga mundu riri ndarie kiria gigakukanengeraria na wana giteo kone kiuendete wekinyererio hau kiume thutha na wikire kio menyete miriko na irema ni nene muico woro gakinyanira ni nyendete kuina muno ndekutunie nyine na witemagia ngunyire ngita kamengure ndendiganira niye mururi uyu taigwikite kuna Douglas DK Kenya unakuona muno tige kundeke ndari winywe wakwa ndekeo munyaka wa kutungaga mundu riri ndarie kiria gigikukanengere Remaruga meteresi ya speed ya 145 Tobie bothie yenya nene Shwa Joani Kenya Uboya ngoro jegetarine Ai Tonde Tonde Nikora Dagitari Asi agitane sidano Tarigane Raisi Daiga na kuona sana Nita Tush Mboro Alex na kuona sana Sania Terana we mwana wazima man Kaithi nweta kirimo Gondisho wanjugu na nduke undalerie Mwithoma kwa mena jereri Kanoria neluse Mwiritu ndirendete muna Nginyangara seria ni woria kiara-ini Mundu ndirendaga kuhikia ni aragurukire Mundu ndirendaga kuhikia ni aragurukire Imagine thita kuhikia wa macaria kaguru ka Ngai Saitani asetwe ndunyitirire ngoigwa thiurura kangung'a ukandicundire hinya nyamwita ruse maita meria njikiria maboga arata hasiwe njagikiraga mukebe-ini na karika kunywa mundu ndirendaga kuhikia ni aragurukire mundu ndirendaga kuhikia ni aragurukire Etagwo Alije Dakitari Muimbe Wathiete ageka biology wa macaria tegutihio na kigai Yarero na ndiare mugunda nikarire mugamba wa ikumbi tetereire mukwana banga na manga thaganie marigo kianda tetereire mukwana banga na manga thaganie marigo kianda Shamara Shwa Jikaraga nde nyiki Nandire ndona wakunjerera Nikiongo kuria na gitio na makana ni wega tuikaranie Nikiongo kuria na gitio njoi kana ni wewe Kurigwo ni baba yo ikio ruiwe Kaire tunenie wahenirio Kididie kwa nyugwe tereire Nikiongo kuria na gitio na makana ni wega tuikaranie Nikiongo kuria na gitio na makana ni wega tuikaranie Jogona Waruthuri na kuona sana Pastor Katiba na kuona sana Paulo Gaso wake nigiti Zoita moene Kaire tunenie wahenirio Kaire tunenie wahenirio Kaire tunenie wahenirio Kaire tunenie wahenirio Kendindia kwa nyungu etereire Nikiongo kuria na gitio na makana ni wega tuikaranie Nikiongo kuria na gitio Gwirie gwitu weta watia Wega Kamira Wana kinya Kamira Saitaoni ndogatige Nondo tunyina twa Kamira na mane tututhambagia mirathi Nondo tunyina twa Kamira na mane tututhambagia mirathi Alex waja mipishori atera kuria kwanyu gwetagwo atia Kamira Ale tore musibo wako anywa sanzia Ngai mwathane Joy Nyeri tuko tunde sana Kesho tuko kula Nyeri Q Sport watu wa Nyeri I'm coming Major January Irengo menyereire Rukwaria kinya kakajire Rato irengo menyereire Nyakarori kuma wathie ng'ambo Thomera udagitari mwendo wako woka tuhikanie Wewe unake nani kamera warekia guthoma mwendo wanja matharau Nikio ndirenda mwendo wakwa unjire uria kwenda tuikaranie Shwa
katambe sana Ndiratoire ngumenyereire Nyakarori kuma wathie ng'ambo Uthomera udagitari mwendwa wakwa woka tuhikanie Na riria warikia gucoka Kenya mwendwa wanje matharau Nikio ndirenda mwendwa wakwa unjire uria kwenda tuikaranie Nikio ndirenda mwendwa wakwa unjire uria kwenda tuikaranie Wokera Waria Nyakarori maundu maria wananjika ni maingi Ukaga we murene njoyo kanumo na mbere ya aciari akwa Na niĩ Ngai uria muikarania na kibandagaga maithori Nikio ndirenda mwendwa wakwa unjire uria kwenda tuikaranie Maina ya mnakuona sana David Mwangi Kataba nakuona Alex Kamade na ndinakuona thĩinĩ wa mũtambo kũrĩ wa Facebook live Bogwa Nje nakuona sana Devi wa Shurele nakuona sana Mavyo Mwangi we mwega Lois Ndaiga nakuona sana Nyeri na kungoja asante sana Mary Maria Katambe sana sana Maitu witu atwareirie kinoga kiugo kuria tukaimirira Imiende mwana gya kumwira tweterere ni ukagaruruka Mahene Yena Ai tigana maruo Richmond Kena kuona sana Sherry Samson na kuona sana Ndoati wangu how are you doing modo metako msoka mso Wili Muhambo Karisi Jaguara Mark Adams na kuona sana Siro Wito Kanodhu na kuona sana toto yetu Shaka waduthi kinondrako na Karisi wa keyboard Neganda muno makeria modo wetagu Hai Joy wa Masharia Erastas Mwenele Muru thank you so much Utangere Ngenda thende kiagaga mutegie agwichutha rutike Ndarwameria ndorikoru Ngenda thende kiagaga mutegie agwichutha rutike riruo Mugunda wakora mwari wa maitu wambagereria na rutere Na mugiti ndakiagaga rwaro menyagia gwe wacogotha thende kwiyurira Na mugiti ndakiagaga rwaro menyagia gwe wacogotha thende kwiguthira Watwikire wanyina na nduma ugitwika ndugakinya tene Na cukuru mutire thitima ngakirigwo muthumaga naki Ingi kwanyu ngakwangeire arimũ bataimu na ciari matire mamenyithio Ingi kwanyu ngakwangeire arimũ bataimu na ciari matire mamenyithio Betiga Shohe na kuona sana James Kariuki karibu sana Zian Chimo Igai na kuona sana Mary Kamora nawe bomu ya mbere na miaka na rugendo noru Ni mũrutwo ũrĩkũ wa mũirĩtu wĩingagĩra tukuthaitha Na twagwetia riboti fomu ya mũrutani ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri Na twagwetia riboti fomu ya mũrutani ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri Gũtandĩkwo No rikana thĩinĩ wa star 729 hash star 729 hash chagũra ka box kamwe karĩa ũreciria kena mũnyaka wĩinũkana mũnyaka waku all the best Ndirona gĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca Karĩke kĩhũra na njĩra-inĩ tondũ rathiĩ ũgĩthũraga mata Ingĩatere kaĩ irio ciothe inakũiria ngoro na iria tũtũire tũrĩa Tonde Rĩu tũthiĩ ihenya we nawe kana ũcoke mũrang'a ũthiĩ ũkarigitane Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome mũrata Tulikuwa tunangoja hiyo sasa iende sana Shwa Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Nguo iraka atĩ nĩguo thome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Wa maitũ Nĩ thaa 4:37
Yesto na kuona sana, ndio tumeanza sana. Stamina kama Sevi na kuona sana. Gabriel Mange na kuona sana. Gadeno ya kamera. Sawa. Ene goina gainera o na riando ni mathire maireria Ritange kinya na magoro ikanandonye ithine wa mwiri Goinera baba mena maito ne konja na kondera wega ona ngekoro kwarende ambara Nirako wa Mwangaza Insurance na kuona sana. Jemo wa Shosho Big Bilansa na kuona anda ya geturo ya nyonie itande kamora iwogwa yakiuga diko rangita kororia kiuga nyambere ngathome kama wa maspika na kuona sana kwa Gawanya Kahora Mark Adams. Anton, what you doing? Simon HPR yani by the way horo ama anda ya geturo ekata ada kola we mura iwu Goinera kanda ya geturo ya nyonirie itandeke Wakiuga doko rangita Enjoy akiuga ambo kiuga thome Kanyanya wa Meru na kuona sana. Wajirango gaithaneria Eastern Central Africa. Salimia Paul, Esther na Makena. Thank you so much Honorable Steve Kanyanya. Endera igire Engo oke Mombasa Ingathambire maine machumbe Mandabu nandie mushakiki Yena nyinoke Gea githweri Twarie githweri Aya Nilisema itaenda Mombasa nikunywe mashakaki Nakuja shoro nikibakisu Sokera rege no uga gwetubira gwetubira na gethwari Nilisema itaenda Mombasa nikaogene na maji ya chumvi twende nikule mute nikula ate mutura na nikuja shoro nikimba Kiswahili ai Ugikuyu waku ndungikuma thigari mutura aconoka mundu Niye wa shoro mandiga soka ni urendeka ni uko Niye wa shoro mandiga choka renge nderongoro na ndemengo choka sana Shanguo siakwa siakiomoki Inagetomi niondo wa merembo Inagetomi niondo wa masari wewe ndio lehoro Beti geta inakuona sana Kariuki musubi wa Gathambe choko na waruthuri shwa Engita yakwa yarerira natha Itoria yarerira tokiurago Ini muthungu na watho wa wiuge Ini muthungu na watho wa wiuge Rukwaro wa Matuka, thank you. Lucy Gekasha na kuona sana. Salimia HPL kanda ya Geturu kama na wajena Lijoi hapo penda sana. Joseph Ubero, thank you sana. Washira wa Getuge Indera igire Ego ovye Mombasa Ingethambire na mai machumbe Bazube Mandafu nandie muchaki Yena nyinuke yara githweri Ruto tuwe wathi Muranga Tathie Muranga Ero igire Nego ovye Muranga Indie makondo Indie makondo Mama matura lioni Tuthie nyere Endera igire Nengo thie nyere Riu nyere kiki Kahoro ngundi cia makaro Uno utandikiro Tuthie Nyandarua twende Nyandarua sana Endera igire Nengo thie Nyandarua Indie waru Nandie makabici ngai mwathani Yo niguo ngaine Njoke coro ndina hinya wa kuina Koguo ngire waru no inukire ugicungaga koguo ubatie kuga angeinuka ingicungaga ene kona waru ngai ire kindu kingi kingiuma muciĩ ya Nyandarua ni mawaru Kwa hivyo ya Murang'a sasa imekuwa ni avocado
Uno gathero turare dwa. Shwa. Oi kisinja wathia moe ona we wakine ambo kunye mahiga kunjira ati ni unyenda ni kunuma na uwi wega wi mundu murume utanie kisinja ambo te mata macio thiwe no menye nie ndire moneki kisinja nikabona ta bitu kwe erije ingituka coga wa au no nginya erije ingituka coga waku Choga katika kile cho arega horosio wiregete kuambatania mwere wiregete kuambatania mwere wewe thithi mukwa Zoka wiregete kuambatania mwere kethithi mukwa igwa tengiaga kuma thi ukijira maundu no pole pole ni ndamenyera uri uragia ngiuma naku kisinja mbote mata machio thiwe no menye ni ndire moneki kisinja nikabona ta bitu kwe erije ingituka coga waku we maundu no pole sudwe sana majini mohikia Kenya ndakajera pole mujiraga munaga ndi handisa muye aya mujiraga munaga ndi handisa munye ati wero wakwa ucainaga ta njururi mujiraga munaga ndi handisa munye ati wero wakwa ucainaga ta njururi gagiciria nakona muzawe iriwe kisinja onago hana kairitu eisinja ambote mata macio thiwe no menye nie ndire mondeki kisinja nikabona ta bitu kwe erite ingituka coga waku rukwaro kawatu kana kuona sana Kevin Wanjoi na kuona sana Gakuru wa Maina Negatho Ken wa Muranga Negatho mwana makiri Steven wa Maina Wesley Duncan na kuona sana Muritabo Max Jones wa Moya thank you sana kisinja no pole ujiraga onaga ndi handisa muwe thithi mukwa ngaigua tengia aca ujiraga onaga ndi handisa munie ati wero wakwa ukengaga ta njururi ngagiciria mukoragwo na muzaha inyue ithinyue othe munaga ndi hana karitu isinja nikabona ta bitu kwe erije ingituka coga waku kisinja nikabona ta bitu kwe erije ingituka ai mumeanza vita kuna mwana online mraja ndirava makomenti rekenya benyigire dhome comment kadhaa Roger Kamso Samiwana sana na kuona sana Washira wage tuge Mato Machel na kuona sana Lusege Kash na kuona sana Daktari Muimbe Kiani wa Muranga Negatho Shicks baby ni aje Taira Sikaraja joy your home location to Russia watu Russia aiwa wito to Russia nyadara adomelok sana ni kwa bogo wa moiro nyaro irewe hadi Sharon mtoto wa mama na kuona sana Erastus Lisa na kuona sana Johnson na kuona sana Sky Unix na kuona sana Maureen Keringa how are you doing leo tuko noma sana down to Joe na kuona sana Negatho mwana makeria mutako Maureen Keringa so bima make pitana kuona sana nitako Moijiristo original nenda kuona mwana makeria doita moine kaida kama na my brother Jimmy Kawanga Negatho Rose Tiana na kuona sana Subena Siwari mwa thank you so much mutako Maureen Keringa Loisin Daika God bless you sana mutako Lee Antone twende sana ani karaoke Ewa Maria, ewa niragiona ndina matu kiunero himuyo tukienio kiunero mwino tukienio ndina mane tumona hitu na ndari cia tuo gitu kiunero mwino tukienio ndina mane tumona hitu na ndari cia tuo oye ingorera mami ingorera ingorera mami ingorera Moto wa keyboard looks shocked
Ewa Maria Ewonira ngiona ndina matukiunero maitho tukihenio tukiunero maitho tukihenio ndina ma nitumwona hitu na ndari cietu tukiunero maitho tukihenio ndina ma nitumwona hitu na ndari cietu oiye ingorera mami ingorera ingorera mami ingorera Simon mwana miji na kuona sana joe wake oni Imwandwa wakwa tamenyore mugende nama ewa menya guthakia ti kwendo ewa menya guthakia ti kwendo ndi nama na mwigego irithekagia itimu ewa menya guthakia ti kwendo ndi nama na mwigego irithekagia itimu oiye ingorera mami ingorera ingorera mami ingorera onorea higuka wakobu akahiguka sana nyambura wa maina kwaro atia wokera lijeyo siana kae ndi na majoe wa masharia siana kaire tu magaire na kaire wakahe ni mutuga kwa ndi na ma wakaire tu ni mutuga kwene wakahe ni mutuga kwa ndi na ma wakaire tu ni mutuga kwene oiye ingorera mami ingorera do ingorera mami ingorera wokera Wangare wa mwalimu mimi niko fiti sana kama wa masiba kama Mark Adams thank you sana Mogithi Queen wa mututo ewa Maria ewonire ngiona ndina marire atwari saikwa wa mbeni wakiriate ire atwari saikwa wa mbeni ndina makondo arume mashohagia thimbo ekondo arume mashohagia thimbo ndina mana wahikie mayo aiki no gukunda ena waiki no gukunda kendo oiye ingorera mami ingorera do ingorera mami ingorera yes Jerry thank you sana Wajiro Wadoro sasa mami Stevenson na kuona sana Charles Mbogo na kuona sana Billy Ju Walkera Elijeyo shaka ile tunde nama Masari ya enzi ya kaire tu Nyegasi ya kaire Elijeyo shaka ende nama Masari ya enzi ya kaire tu Kaire tu ni mutuga kwenda ndi nama wakae ni mutuga kwao oiye ingorera mami ingorera do ingorera mami ingorera do ingorera mami ingorera do ingorera mami ingorera ngienda kae kage ogire na kone konyumania karanyumania na ndĩrenda gũkendia Undu etagwo Kevin Shage na kuona sana Joseph wa maina kuona sana etagwo LJ Dagitari kule muvibitari munene wa Murang'a County Tana Paulo wa Bantu Africa na kuona sana Mamotu wa Kajairo na kuona sana Timu yonde ya Loyal Family Muko aje my sweethearts Timu yonde ya Loyal Family Kaire tu kawanjoi Kena ngovu wanyandira kia inyangera mwagotirereria Onitire njoero Weogorange no hetie maitho Kaire ndutare ndagukwa Onitire njoero Weogorange no hetie maitho Sokera Kaire tu kawanjoi Kena ngovu wanyandira kia inyangera mwagotirereria Onitire njoero Weogorange no hetie maitho Kaire tutorenda gukwa wanyitire njoero Weogorange no hetie maitho Kaire tutorenda gukwa Rekia guoko tundari Nyenyino kene gotukire no tukonoge tumago Kenya Nimirera tigana Toraire amwe rekia guoko tundari Kaire tunarenge inoka Wokera Sha Yeah Theka kainetha ithano ai atia Tabire gwetigira ai Ndugakorwo weitiria hehumbaga rũa rwa ng'ondu igũrũ Etondo mbogo ciakwa Ciarĩ Kenya mũgwĩ waku ũtukũ Ndaũcokirio no tukũ Etondo mbogo ciakwa Ciarĩ Kenya
mugwe waku otukunda ucokirio no tuko rekia guoko tundari rekia tu nyenyinuke nigutukire no tuko ndugitumagwo kinya imirira tigana Araire amwe rekia guoko tundari kaire tunarenga inuka Yasi wainaina na kuona sana Erastas Listas na kuona sana Joy salimia LJ jitagwa Jose K Jogo Dabire gwetigira Ndugakorwo weitira eumbagaro arongondu iguru na tondo mbogo ciakwa Ciario Kenya mugwe waku otukunda ucokirie no tuko na tondo mbogo ciakwa Ciario Kenya mugwe waku otukunda ucokirie no tuko rekia guoko tundari Ninyinoke nigutukire no tuko ndugitumagwo Kenya imirira tigana Araire amende ke guoko tundari kaire tunarenge inoke iyo baka pipweza Mundu nauga ni muthuri uragwika baka bugai ane muiki Ndona gwone fane Wonagia muruna matio-ine tagikona mukongo Gitekera twendane Ona koro ninaguaga thoni Ndondo waimaga cukuru Gitekera twendane Ona koro ninaiguaga thoni Ndondo waimaga cukuru Rekia guoko tundari Nyenyinoke nigutukire no tuko ndugitumagwo Kenya imirira tigana Araire hamwe rekia guoko tundari kaire tunarenge inuka Ndo maretha muthuri ucio rekamba kapunanie wakona nenie ndurumaga kumukira wewe Nagwone fani Wonagia andu na matio-ine tagikona mukongo Gitekera twendane Ona korwo nindaiguaga thoni tondu waimaga cukuru Gitekera twendane Ona korwo nindaiguaga thoni tondu waimaga cukuru rekia guoko tundari Ninyinoke nigutukire no tuko ndugitumagwo Kenya imirira tigana Araire amwe rekia guoko tundari kaire tunarenge inuke Sophie mama kapita na niguo ndaciguire ati mutiraigua ihuni nare muranogithio na inyu LJ ambe dance yo nawe riu dance ikira climax ikira climax ina LJ enda sana wenda gitare ndoine awira waku no gututhima temperature twoka thibitari hau ukira mundu hau gukena guku thutha umundre ndire ndatikira kumundro do dance bega Era dance ta mundu muthomu ta mundu wekete biology dance ta mundu wekira history Geshomo sha Mwanake waturotumaga marua Ndikuĩo na ndirenda kuona Nokandumĩra mbica yaku mwanake Ata hau aca hau atirathie wega Negoguo Abati gukorwo ni gitutige Niĩ ndĩrakwĩra rĩu Ingĩtuĩka chora Niĩ rĩu ndĩrakwĩra Ingĩtuĩka chora Mwanake waturotumaga marua Ndikuĩo na ndirenda kuona Nokandumĩra mbica yaku mwanake Nokajĩra nĩũrenda wendo wakwa Ndagũtũmĩra LJ mamu-inĩ Kwao kamutima nĩ kamira oi Oke akwĩra mwanake ũndũraci Na ndithekagio na mbia woi mwanake Kau nĩ personal Kau nĩ personal Cokera Mwanake waturotumaga marua Ndikuĩo na ndirenda kuona Ukandumĩra mbica yaku mwanake Nokajĩra nĩũrenda wendo wakwa Ndagũtũmĩra LJ mamu-inĩ Akivi James na Timona Mburu Nonine medio na gwĩgua nyingira Makondekera nĩguo magũkanie we Arega gũkania Atega
Kodie sana. No kira koina asa ndenda kinyira mundu atia acokera iguaga te mugambo wakwa oi mitambo-ini ya coro gathuka kiongo akirigo kana no ni muikima ndangathaga na station cia redio akienda gutumira Mona boro nidemegina jini wa yune kami mora ne Kenya wa hiyo ni personal akondekere ne gwa magokania we arega gukane kana ginya bara chunga sana ukandikira mutumia we na marwa patata Kenya wa mbimbirio nini aranjirite ona kiore tinaga ke muthenia Kenya wa mbimbirio wanera Ukaria gaboni no kinya ithanduku Agotomera ndikeida Akithi James na Timona Mburu Tony Demedio na Jimmy Wayu niwe Sami Muraya na Kenywa wa thingira Makondekera nigwa magokania we Shinda unaandikia mtu barua ya nene Tiyo ilikuwa personal Waga nyimbo ciakwa Igetha korendi ni ugathuka kiongo Nokajira tiwe ni uri mbica yakwa Twahotete utinda cine yakwa woi Agotumia ndikai wa wanda Makithi James na Timona Mburu Tony Demedio na Jimmy Wayu niwe Sami Muraya na Kenya wa thiri Nacio ni maguruki Agituma andu Wokera Anita Tush Kare koko wathire nyina watwana twakwa kai watungire nyoni njoru Ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra cinjũragia ndani witũ eku Karĩ koko wathire nyina watwana twakwa kai watungire nyoni njoru Ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra cinjũragia mami wa weku Karĩ muraya Nairobi kana Mombasa kuwathire nanguka Ona korore kuraya Nairobi kana Mandera kuwathire nanguka ndi muraya Donge ukiwetana ile kipimbi ana ukimbia sana Eta kwa LJ hapa hakuna kutoka MK Eric na kuona sana JS Karenga na kuona sana Supreme Monke Peter ane mwende na kuona sana Leo nimeamua violence Iende sana Watigeire ciana ithatu na kamwe karukenge wona kahuta kakangima Ng'ombe nĩciyũkirie iria rĩtionekaga kanyotanie gakae maĩ Karĩ koko wathire nyina wa twana twakwa kai watũngire nyoni njoru Ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra cinjũragia mami witũ eku Ona korwo rĩ mũraya Nairobi kana Mombasa kuwathire nongoka Ona korwo rĩ kũraya Nairobi kana Mandera kuwathire nongoka ndemulira Nakuona sana Sami Jogosh nakuona sana Christian Bernard nakuona sana Shine Patuna nakuona muno makiri wasema leo iko fiti sana Yune mora idine nakuona muno makiri kaende sana Neta idano rikane kule kwa star 729 hash Turdino wa draw ya mogithi wa Friday Night Express Kennedy Moshiri kada yako ya boda boda goko Nairobi Niko na Dani si uchome Awega murate Uiye ya negoka Tumanite mwendo Diraigaga nohuke Iterete mwendo Diraigaga tuonana Ndugiuke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere Ndugiuke twaranĩrie ngoro yakwa Tũmũthĩ twendwa Ngai Mũthĩ raigua wega takĩ Mũthĩ nĩguo mwendwa Etĩkia nĩyo nyenda Gĩtũmi hwaĩ-ndaire ngĩrota tũrĩ nawe Twĩnawe ũhĩmbĩirie na maitho Atĩ maitho wena Twĩnawe ũhĩmbĩirie na moko maku merĩ Nĩgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere
yuke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Jerry Baba kuma mwana wa Nyeri, tupatane kesho pale Q Sport Nyeri. Beti Geta inakuona sana moto mosh tondu ingeni na kiumia murata itakuonete kana muthenya uthire tonete mbica yaku njiguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe nĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere nĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Tondu ingeni na kiumia murata itakuonete kana muthenya uthire tonete mbica yaku njiguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe nĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere nĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Ũmũthĩ nĩguo mwendwa ndetĩkia nĩyo nyenda gĩtũmi hwaĩ ndaire ngĩrota tũrĩ nawe ũhĩmbĩirie nĩ moko maku merĩ nĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Peter Mkazi, ulienda wapi wewe Peter Muhoho? Gaitheka muno. It's been long time Ye wangu hii mutirima wakwa kae warakara tondu ya muhuko ndaso waigĩrĩra ciande ikuĩ ndũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu ĩtũkĩaranĩria niĩ na wacuka. Ye wangu hii mutirima wakwa kae warakara tondu ya muhuko ndaso waigĩrĩra ciande ndaso waigĩrĩra ciande ikuĩ ndũkuona ndaso waigĩrĩra ciande ikuĩ ndũkuona acokera rĩngĩ nĩ ũratũra ndaso waigĩrĩra ciande ikuĩ ndũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu ĩtũkĩaranĩria niĩ na Sokera Wambui, Sokera Wambui tu gua ndagĩtarĩ mũgima. Ye Wambui mutirima wakwa kae warakara tondu ya muhuko ndaso waigĩrĩra ciande ikuĩ ndũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu ĩtũkĩaranĩria niĩ na wacuka. Daco Neso etagwo baby ke baby shower no gĩkũyũ tũtikiuga ati tũtikiuga shoda ndũngĩhota kuga ũguo no tuge daco nĩ cuka woya wa mwana gũkiuga na gĩkũyũ na tũratiria nĩtakĩkio na your shoulder pressure uga rĩngĩ cokera tũigue tũndatũ no tũiria nginya na gĩthũngũ tũtandatũ ngũmũragia kana no nyende hanini nake kũnjĩraga nĩagwĩtigĩra na nekũnjĩraga tiga itherũ ũkungarũrie ndĩna cuka mwerũ ũkungarũrie ndĩna cuka mwerũ ndagĩtarĩ mũgima ndagĩtarĩ wĩkĩte biology wĩ Ngai mwathani Pedro sana Gay my ex tugusa kujani nginya nĩ wathama rwĩmbo cokera tũndatũ twariganĩra ĩrĩa atĩ nawe ũnyonagia ũrĩa wakwa ndauta tũgathiĩ gwa ithake na kũngĩ kaĩ wĩciragia ndimenyaga no ngakira na ndakũria nĩkĩogaga no ngakira ũi watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ ũrĩa ũkũnjĩta kaigai rĩngĩ rĩa kũnjĩra ndĩ wao Karo na kuona sana PK Audio Systems tũndatũ atĩ nawe ũnyonagia ũrĩa wakwa na ndauta tũgathiĩ gwetha ikeno kũngĩ kaĩ wĩciragia ndimenyaga no ngakira na ndakũria nĩkĩo gegaga no gakira ũi
watukire tagithioro wangurae watukire tagithioro wangurae Simon Moigai salimika sana Shega Junior Steven Kenya Junior drakuona muno makiria Bentes Bena na kuona sana one mutabo wa Shoro igogo egarisa gaithika muno Ndakwira twikyo hiki wambiri okirega ukinjira no wende twambe tuikarange ithe wari na njira nyingi ta murogi woi no gitwika ta githioro wangurae ino gitwika ta githioro wangurae okojeta kaigai ne ginya bara dikwendro limugai warobta we agesimu we MC Karis chunga sana nawe mekena na nduri wage mona ndakurioka njira titi kwenda gwaku oi ngamigwe nange na njega ire thutha itanga migwe nguyo na njega wewe adina bana gotwania iroko mothani salimika sana irongo msoge idhanire nyeri computer sana waberu na bata kuona sana sami mpole na kuona sana ado haria kaire tuga seveni kena dimo mohuko kaire tuga seveni kena dimo mohuko bisaine aranyonia nembisha cia kwa ngoma nembisha cia kwa ngoma kwa wainga modo akikuona unawesirie we mono tomora sana Jones Maish kaire tuga seveni watiro wa moyo musane oria kenaguo ne kaigai karenda njowo maisha injure andoito Chacha Alex na kuona tubadane kesho Q Sport Nyeri kaire tuga seveni nangi nyangoma tigana na ndwa tigane na vagi andwa na chumbani asa ene chumbani Sham todavía kaire tuga seveni muhayore akenaguo sister kaigai karenda njowo maisha niendura ndoito Chicks Njeri na kuona sana Grace Moraya todavía kodonjo aireta ashari mwena ihetia ifektisia ta utiarareria ciana mukaigane digital mukaugane digital mukuonoriro yo moku atabadi Lusege Kashi na kuona sana Dan Kane Shauri na kuona sana Kebodo na kuona sana Amos Wavero thank you God bless you Sam Johnny Ronley God bless you Tony Cruz na kuona sana kwende sana Yedhu wako inawaka masharia Alfred Freddy kinywa kinyozi Karo Kerry Gashanja na kuona sana Amenya sio ni honokira Yendi wo ipere kaire tu akaka wangige Masadi kare ke ure mburo koma india Ebisofu Oeto kanetie makotare wanyona Masadi Menyore andra narimira Ndi kwenda kwe Asadi ni mwono kuleu Asadi ara ino jesu Asadi Nami asadi nyana honokira Nesko Nduthi umwe yakwa isio weke remix Yeni wo ipere kaire tu akaka wangige Ugatume hure mburo koma india Oeto kanetie makotare wanyona Menyore andra narimira wendo ndia Kasureo heiga pere munyandi Anyie mathivindi tutwarane Tukareke mambeste makoma rogerandia Anakavandu teche maizo maindia Asadi aronire cia maitho ni anoga kuruta kaba kwa Ngai nira nego honoka we Honokire tene ni ndraramiro Yenire uma wana geneke ne onyenda Nerandera
nyinjo takakore atakwa uthie komera twekana tia maendia nigo nithogarure mbau pendia gasureo heiga pere munyedi ui anyihanyihie mathibindi tutwarane kareke mambeste makwa marogereria na kabandu tase maitho maendia Wale tuinagira ireko Yenire uma wahena geneke ne onyenda Na menyore anda nare mira wendodia Tubye kome atweka natia maendia Ningone dhagarure mba uperendia Nasureo heiga pere monyedi Nyanyiye madhibindi tutwarane Kareke mambeste mapa marogereria Ona kabandu tase maitho maendia Abandu tase maitho Nore koje takaiga iregia ge mutwe Eriko maro na kuona sana Mudu itako jovia chicho na kuona sana Jogona dika kista Saimbo na kuona sana Dako gaidia Ruga hive kano gaive karegi Joy doko gaidia Dako gaidia Tana kwendete na ngoro ya gandia itakwenda kumenya maria wekite mbere ino twendana iyukinya kigeranio nikung'anagira cia aria munendana nao ini warigirwo waniye ni warigirwo tondu ndeiraga ndarikana yaku ya mbere nututuma ngumenye na ngumenyukie ona turi nawe ngonaga tawa mamisaga ini wamboaga waniye ni wamboaga uria batira mboekaga muno ukiengano icio ni wamboaga uiye mai ativina mboekaga muno nano kikona ewe kirathio tidio keng'anira ng'ano cia marimu Estangiga na kuona sana Karo Mkiuti, how are you doing? Eric Yomari na kuona sana, God bless you sana. Francis Wanjiro na kuona mro makiri mro etako Alex Kamade na kuona sana etako LJ Iwanjiraga kanda yaku ya mbere yendete muno kwehumba thuti ya jinsi ukanjuragia Iwanjiraga ikanda yaku ya mbere Wanjiraga ikanda yaku ya mbere yendete muno kwehumba thuti ya jinsi ukanjuragia Jagaga wekogwo niki na no wende muno kona urengeaniro ini wamboaga waniye ni wamboaga Mboekaga muno ukiengano icio ni wamboaga uiye mai hativina mboekaga muno na nokyo ukona ndaimire Demona kuona sana kazini yangu sana salimika na usalimia watu wa ushago sana uliokoje takaiga irege mama Mashu wa Germany how are you gedua koina wa kamasharia Iwanjuragia nikikiagiragia iria nguthie ndacinie ngwire tuthie nawe ukanjiraga ekande ngimwari ndugu atire andu ingiathire mutari hamwe ini wamboaga waniye ni wamboaga mboekaga muno ukieng'ano icio ni wamboaga uiye mai hativina ndamboekaga muno na nokyo ukona ndaimirie Jerry mbona kuona sana wasema Dr. by the way athondekanaga thibitari wa Murang'a district sindio thibitari andu othe a Murang'a no ageithia nginya arwaru aria turutaga na wira kuria aria mena cindano ya rucio kiroko yes eje ni maraigua Teresia Wanjiko na kuona sana Nilichukua Teresia nilichukua mmoja already niko na mmoja Francis Wanjiko na kuona sana Benjamin Mosh Wedewe ndo watanya ngoro ni nyamarania ndo wako tuikara ndo ranjira ndiganiro igushika uranjira ndiganiro andalindi ndigiyota jirakana andombori yaruma munyoneteraga kaudio nikahetuka kauneka
kari asije wenewe wenda watanya ngoro ni nyamorania wenda wakwa taikara nduranjira ndiganiro uranjira ndiganiro ndarini ndingihota njira kana andu mburi esuna munyonetiraga nigeragia ukireria riraranjira ndiganiro no wakwa ndainuka ndathie toro muno ndingihota gukoma nigeragia ukireria riraranjira ndiganiro muno wakwa ndathie toro koma ndingihota gukoma koronewe ndirathimira wendaguo rathimira koronewe ndirathimira wendaguo rathimira ndo wakwa njira kana we wahota gukoma. James ndishosalimika sana. Grace Shiko, how are you doing? James M Jenga koronewe ndirathimira wendaguo rathimira ndo wakwa njira kana we wahota gukoma. Alia yuremo wenewe watanya ngoro ni nyamorania kena ginyandi wakwa thigari taikara ndo ndingihota Leo Kaigai amefunga, Ndigiri mefunga sana. Alex Kamani, how are you doing? Debbie Mwangi na kuona sana. Wambogo Kado na kuona sana. Good evening. Neda idano na dakika 90. Wow. Masai na Sikura morango nekafango megeteini Ukianyinuke Umina jaga mara Kano utio nyama yatha Oingorere ikumbengo Membembe iguru Kenuthia Osionga dinge honaga Sam Kenuthia the Let's Mwoteta wadhuita moini ndeta nyebo isho siya Sam Kenuthia sana Wasalimika sana. Yes, yes. Wajabi waro ya we mwaganda disalimika sana baba, tunakupenda sana sana. Nitoeti wendi waku wakoje kama dharau no ni muchoro Amudhuri ti saitani Onotio mwena kenyumba Wera nende murekeire Tia Jehova Wera ti Tidoge tohenia kuma thainya Kinyasiri rada thita na mukwa wayo Rusetiga koigwa hinya Wakohingorera ikumbi Wakianyinuke Murio ninaga magego Tondu saitani ni muru Tondu areagira giathi Masaka yaini Ukirira na gutheka Ondo wa keyboard nake kororia ri Ine Rusetiga koigwa hinya Wakohingorera ikumbi Wakianyinuke Murio ninaga magego Tondu saitani ni muru Tondu areagira giathi Masaka yaini Ukirira na gutheka Etagwo LJ kuma kuria mwena wa Murang'a County itura ritagwo Kamira Sigo wako wacenjia ritwa ri Jikiria sabi mwanya-ini Tondu ngui cia nyungona Taciramenya Nĩũraheire rendi kandi Andamũigetwo mũgũnda Atuĩkire thũ ya nyamũ iria marĩ ndũgũ Kĩraiki mũtiga wiki Nĩ thaa 5:21 na mũtambo-inĩ wa Coro FM Gamũiyũru Tiga kũigua hinya Wakohingũrĩra ikumbi Wakianyinuke Murio ninaga magego Tondu saitani nĩ mũru Tondu arĩagĩra gĩathĩ Macaka-inĩ Ũkĩrĩrwo no gũtheka Onocio mwena kenyumba Mwere nĩndĩ mũrekeire Rĩa Jehova Mwere ai
Tiana na kokare Komenyithie wena kidu gitagwo loto moto no huinye star 570 hash kana thithini wa www.ebet.co.ke nigetha ukorwo ukihotanira muguda wa 1.1 million Kenya shillings na coke unegererio mahiga wakio kahora kahora ona kuhinya tu star 570 hash kana thithini wa www.ebet.co.ke tha ishirikana loto moto ne tikiretio ne ebet ne BCLB na ni muthako ureheirwo kuri ne ebet Kenya Limited thakana wigiririkino no nginya ukorwo kinyetie miaka 18 hinya star 570 hash karetie ndagika 40 Nenyo maito mojari ndoka ukona nenda kena ndonoro muthani arogocoi boya giranga ya koigengo na thiko nyingi emocio mairagio ngoro niwe mature na kia boya giranga ya koigengo na thiko nyingi acio mairagio ngoro niwe mature na kia sana sana Nenyo maito mojari ndoka ukona nenda kena ndonoro muthani arogocoi boya giranga ya koigengo na thiko nyingi acio mairagio ngoro niwe mature na kia boya giranga ya koigengo na thiko nyingi acio mairagio ngoro niwe mature na kia Yanda sana sana Kevin Wangoino niambia maito wako imusalimie sana Kevin Shege salimika sana Anita John kuona sana moto sana Betty Kenya Njui na kuona sana Shamora Francis Wanjiru na kuona sana Kiria kimena girongia nikyo kimegunaga ewa meniro ni undu witwa tene watu ciara nikyo ngucomoka na thome nguite mbegega ego ciara tikumia mami ekongo Maito Jari salimika sana Anita John ukajira kumugaithia sana Kiria kimena girongia nikyo kimegunaga ewa meniro ni undu witwa tene watu ciara nikyo ngucomoka na thome nguite mbegega ego ciara tikumia mami eko atikuma nikyo ngucomoka na thome nguite mbegega ego ciara tikumia mami eko atikuma Nora no ine rumoro matonia Betty Kenya Njui Wangaro na kuona sana Magutathi mami wito ndakere matuko yeathia gajira inyanya yokorera thi gore wirundagiragia mundu rikioage ikindu kia mundu ni kia mundu ona maigwa uru tondu uri wirundagiragia mundu rikiage ikindu kia mundu ni kia mundu ona maigwa uru Magutathi mami wito ndakere matuko yeathiaga njira inyanya gokiokorera thi tondu uri wirundagiragia mundu rikiage iguciara tikumia mami ego atikuma tondu uri wirundagiragia mundu rikiage ikindu kia mundu ni kia mundu ona maigwa uru Sietagwo mix ugacithobocania kuginya cireigira Oigai kororia ndiraigua maundu Kinyakere murugero gikinike maito gikinike mami wito kamaro kioto pulo Kinyakere murugero gikinike maito gikinike mami wito kamaro kioto ucio wetu agatanga ina ni mapurani ucio geragia kuinamia thayo wa kirindi ucio wetu agatanga ina ni mapurani ucio geragia kuinamia thayo wa kirindi Natia sinyina wa mundu Yenye tugi wigana tatia wakongaro nyondoi Nandare ndiangeira ngoro nongi mumbira Ekusiara tikumia mamie Rara tikumia mamie kungu ewe hatikoma Yanda sana etagwo LJ Dagitari wakure muri mwamuranga kaunti moini
Good evening, nitha ithano ndaka 26 on mutambo wa Shoro FM Gamiru Friday ya tariki 22 mweri wa gatatu mwaka wa 2023 mutambo wa 2024 uko ni kwa Shoro jitagwo Joy wa Macharia. Arume mundu akiombana ehoge muno arume mundu akiombana ehoge muno arume mundu akiombana ehoge muno niku nyingi cionekete na nombani gatheno ria tukwaria therera ngoro no nyende gutura thino indi na magego no nyende gutura thino indi na magego oi ihuritie irema mwere etagwo Elije Simon West akuona sana yero Kongo tuthiete riru kembothe witangu nyete itukone muka gatheno matiganite ta miaka itatu makioyana na munjaci reke turi mune gudri makioyana na munjaci reke turi mukazana tago Kariuki wake arutara Betty, happy birthday. Betty Kenyanjui, happy birthday. Happy birthday. Linet Wanjana kuona sana mode wa Kayole, how are you doing? Jare wanja jima kepa, more wanja jima kepa, more wanja jima kepa, gethie college. Akiyo sukuru visi hare tiru. Ngikimona kigireka, ngikimumenya. Raiye kiuga nenda Mumbai, reke turimo. Raiye kiuga nenda Mumbai, reke turimo. Atumia ne mugutigana nao inyui Alex Kamanda no aigua more wanja jima kepa gethie college akiyo sukuru visi hare tiru ngikimona kigireka ngikimumenya raiye kiuga nenda Mumbai reke turimo raiye kiuga nenda Mumbai reke turimo Ani cia toni yange ne wetirio muno Elije sana tigaretie dakika 40 no 20 minutes gutone nyina wa Mwangi na ni athoni au ni maheni akijeta demuteithie kumutha acio mari maheni me muthuri wa kirogo gwake kuna githaria okinya rorete tai reke turimo okinya rorete tai reke turimo ai au kiaro tarania tuhenagia okinya akorwo anyitirwo ta karuruma hena kada twekaga nayo show itago karuruma ni ndimwe muno yana korwo kwene ekahurwo mbara karuruma apenda sana Dekio dagitari mande kuherutha thutha wa kundigita mweri na nuthu no ni hari undu mwe ndirenda unjike nigetha ndainuka nguririkanage nigetha ndainuka nguririkanage atumia yeri utuire honaga magiuka kundora eri na indo ciakwa no ni tondu wa kundigitana wendo twike kigongona gia kiririkano twike kigongona gia kiririkano wina ndagika 20 minutes Johnny Karemi kaire tukandadi manyana di Sokara Johnny Karemi kaire tukandadi mananya dia higo kugurire nduthio kuago ni jakio tigaga kuguthia nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokeria ndakwaga eriga ngauka ona ndiriaga ni meciria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga ndagika citigarite nini muno makiria ria othe magereire Kawaru ni kuonderera kuingira watu wa Kawaru sana liria ni wasaki ni ndakuona na kuingira Kawaru orori Johnny Karemi wenda ngiguragwo ndakomba kuroria ngurata nikumi ngure agioka mwe muthenya no tuko nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga
nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokeria ndakwaga eringa ngauka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga. Kevin Morisho na kuona sana mudetagwa Kenya wa mla chake na kuona Mwagi wa Lakeview, how are you doing? Mudetagwa Charles Mpole na kuona sana Guzi Man Mjinga na kuona sana Tedem David na kuona sana Dave Niwaka Wainaina Mwash Kenya na kuona sana Aizo Joro na kuona sana Alan Muheri na kuona sana mudetagwa Marcus na kuona Tito Joe na kuona sana Pinto na kuona Edu Di Santos, how are you doing? Bro yake Njoki Gamestrik Ashibia rule tonere gumu sana Johnny Karemi wendo ngigurago ndakomba moirore ngurata nikomi nguhe agio kamwe muthenya no tuko nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokeria ndakwaga eringa ngauka wona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga. Mama Patricia message zako nimezipokea salimika sana urajera te unyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaisha urajera te unyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaisha ndingĩombeka mau nĩ maheni ndingĩombeka mandũgatũheni Erinje nĩ ndaiganie no nyũmbĩke nĩ mũndũ mũthaka nena mbeca nyingĩ nĩ mũndũ mũthaka nje wa macaria tumia ndũngĩconokario ndingĩkũiga wakwa no ũkire na cindano na ndawa Ngai tũrĩage cindano Iripu Njũgũna manĩanjĩrire Tanikangata ndukanenda kombo nĩ mũtino tũre mami gũkomandago ũrehie makombe nĩ mũtino ũtũrenda ndi gũkomandago ũrehie makombe niĩ no nyũmbĩke rĩu nĩ waria ma niĩ no nyũmbĩke niĩ no nyũmbĩke nĩ mũndũ mũthaka ta Njoe wa Macharia nĩ mũndũ mũthaka ta Wanja Asali Shama shwa sio no akuigana pia ta Moisi. Kwa nini Joy usimami na umwa na tumbo sana? Yeah. Dodo ra dance ya lije, dodo ra dance. Dance sana. Waka climax. Twende sana. Yeah. Shem na kuona sana mwasi wa on time urajerije digoke hewa itare na baba yone ndoka nake tugasoka guthomera nie ndire mwana tuvie Joy simama na mwana agogwo tare wito ama mongere wito ndingĩkũikia switi Mwathani arogocwo kwaga gũtuĩka witũ watũmwo tuĩke wakwa Mwathani arogocwo kwaga gũtuĩka witũ watũmwo tuĩke wakwa Kabo gwĩtare wanyu Joy ningĩ wanyu ndingĩiguaga to gũthũkia nĩ wendo kwaga gũtuĩka wanyu watũmwo tuĩke wakwa gũcucĩka nĩ wendo kwaga gũtuĩka wanyu watũmwo tuĩke wakwa Joy we ũraigua atĩa ndĩraigua nĩ kũndũ kwĩna raika warengea gũgwete no ngũthiĩ kwĩra mai Erinje ndĩraigua atĩa ndĩraigua ndĩ Sayuni no ngũmenyaga no ũrĩthũkia Erinje ũraigua atĩa ndĩraigua ta Yugamu na uwe kĩhũni warengea gũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba Erinje ũraigua atĩa ndĩraigua ta Yugamu na uwe kĩhũni rengea gũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba Ati watu wanauliza cameraman anaitwa nani? Anaitwa Mr. Mboro. Mr. Mboro
Kũkũrũria nĩ ũmũĩ nĩeregete kũnjũria nĩkĩ twĩkaga nawe ndũrĩ wa igego rĩakwa ningĩ ndũrĩ mũthaka Jude maina njĩrĩte na ici nĩ citũ nawe nja ici nĩ ũtete mbaũ mũirĩtu mwega tawe kongĩciarĩra mũndũ mwana na mũgate mwana kwana maina njĩrĩte na ici nĩ citũ nawe nja ici nĩ ũtete mbaũ mũirĩtu mwega tawe kongĩciarĩra mũndũ mwana na mũgate apa buruka no Kyoko okay Joy mauraigua ndĩra igwande Zayuni kũndũ kwĩna raika warekia ũgwete no ngũthiĩ kwĩra Elije ũraigua atĩa ndĩraigua thank you na uwe kĩhũni warekia ũgwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ mwana hana mũgate na kũrũria njĩrĩte na ici nĩ citũ nawe eri nĩ ũtete mbaũ mwanake mwega tawe kongĩciarithia mũndũ mwana hana mũgate aca rĩu nĩ mũraria mwana ũtirĩ ũkĩhana mũgate Ngai Joy we ũraigua atĩa ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna raika warekia ũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba Elije ũraigua atĩa ndĩraigua tekiuga mbu na uwe kĩhũni warekia ũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba atĩ ndĩratũma mũthuri auge mbu na niĩ ndamwĩra auge koguo ndokorwo nĩ ũhũragwo gwaku tauga Amea thikũ ici atumia marahũra athuri makiugaga mbu ũgeciria mũtumia ũcio tauga rĩngĩ Elije uga mbu wega mũthuri ndaugaga mbu batiĩ gũkĩrio na mbũri rĩu Ngai mwega nĩ thuri a Kamira kwanyu gwĩra nĩ Kamira kwa Elije Mwangi wa Lake View nakuwa na San Luis, tuko na dakika chache sana, dakika ni 10. Yendigo gutengurani chetekeria ngwete mwitu nĩnjũĩ gwĩtagwo ndũngĩenda kũnyona rĩngĩ no nĩnjũĩ nĩnyendete kana gaku nĩũĩ ruo rwa wendo tiga kũnditũrĩria nĩwanjĩrire ndigane na kahinga gaku atĩ noko kairĩtu icingĩ ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ningĩ gũkua ũru nokorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabangaya Nyendete gaceri na ndingĩkũhitha maitũ nĩũĩ ndeto icio no arerĩkana gaku nĩ kũrĩa kũrĩo na nĩ kũrĩa kũrĩo nĩmũririkanaga ngoria Ngai wakwa kĩũria nĩwanjĩrire ndigane na kahinga gaku atĩ noko kairĩtu icingĩ ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa gũciari na ndingĩgũkua Sokera rwĩmbo rũu pulo kau nĩ kararĩa Yendigo gũtengũrani njĩtĩkĩria ngwĩte maitũ nĩnjũĩ ndagwĩta ũguo ndũngĩenda kũnyona rĩngĩ no nĩnjũĩ nĩũĩ nĩnyendete kana gaku nĩũĩ ruo rwa wendo tiga kũnditũhĩria nĩwanjĩrire ndigane na kahinga gaku atĩ noko kairĩtu icingĩ ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru korwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabangaya Thomas Peti na kuona karibu sana Ninyendete gaceri na ndingĩkũhitha maitũ Ninyendete gaceri na ndingĩkũhitha maitũ nĩũĩ ndeto icio no arerĩkana gaku nĩ kũrĩa kũrĩo na nĩ kũrĩa kũrĩithia nĩmũririkanaga ngoria Ngai wakwa kĩũria nĩwanjĩrire ndigane na kahinga gaku atĩ noko kairĩtu icingĩ ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru akorwo nĩ mahĩtia
makumunda kabangaya newanjerira ndigane na kahinga ndagaku ati noko kamwana icinge ciothe nĩ airĩtu nĩ wendo wa mũciari na ndingĩ gũkua ũru okorwo nĩ mahĩtia makumunda kabangaya wokera Hini wahĩtirie maitũ nĩ kũmũtwara kũraya ũkĩmũtwarĩra ngĩmoya tĩnyine kũraya ũkĩmenyaga wega ndangĩrĩa marũme othe watarĩ wakwa he mwĩhoko atuĩke waku Hini wanjĩrire ndigane na kahinga ndagaku atĩ noko kairĩtu icinge ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nĩ mahĩtia makumunda kabangaya Hini wanjĩrire ndigane na kahinga ndagaku atĩ noko kamwana icinge ciothe nĩ airĩtu nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru okorwo nĩ mahĩtia makumunda kabangaya Hini wanjĩrire turuga kũhĩa Ngai tũcoke yau ndikwenda korwo nĩ mahĩtia cokera hau ũrectify hau hakũhĩa okorwo nĩ mahĩtia makũmwenda twethe ũndũ ũngĩ niĩ ndikwenda hau hakũhĩa cenjia hau Elije cenjia hau cenjia Hini wanjĩrire ndigane na kahinga ndagaku atĩ noko kairĩtu icinge ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru korwo nĩ mahĩtia makumwenda tutigana na hau no tukayeni cokera kaboguo by the way etiguo na kanyundo ndigane na kahinga ndagaku atĩ noko kairĩtu icinge ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru okorwo nĩ mahĩtia makumwenda ngona muoyo na kanyundo nĩ kendete caitani mũno Salimi yake rĩu rũngĩ no kaugĩte o kaũndũ Wambogo na kuona sana Kandongo nikutambua nimekutambua Blankidi Meja na kuona sana Bazenga Mtakatifu how are you doing Kamoas na kuona sana Kahando wa Chipo na kuona sana Niende nogete gũgũthaitha ta mwana Kang'ama tangĩkũhe ciugo ciakwa Mũndũ mũgima wagĩte ũgima wake Mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa wendo ma amenyio rero Mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa wendo ma amenyio rero Etagwo Elije dakika zimebaki 5 Mwaki coka ikiugaga mbuga Ndũkwenda ngĩma nĩtamũroge ndingĩtiga Ndũkwenda ngĩma nĩtamũroge Tũyũria tũmarida Oigai Magi Kandimu na kuona sana Ewa firingi kana ugemu Ona ndomoka menya nonguga Hatire mbara kiugo no wendo Ni mundu ũrĩkũ camĩte wendo mangĩgũteithũra Ni mundu ũrĩkũ camĩte wendo mangĩgũteithũra Niĩ ngoro yakwa no endete Ingĩ nowe ĩtũire etereire Ndũkae kuona kandi na ngoma Ni ngoro yakwa no endete mana ndikendongi Ni ngoro yakwa no endete mana ndikendongi Sabina Kanjari na kuona sana Wena dakika 5 Tuinira nyimbo ciaku dakika 5 dakika 5 songs zako sasa Tago Elije Vino mekinyo kahora
Ndora tonduri magego maga gwicirio kaingira mukuru takeruta Ithastia maitwa kenda hikanie ke mutumia jake musiendige musang'ang'o Nejiguaga ngohikia ngacoka ngatiria Ndarora thigemete ngaira no tene Mami njoera no ĩkĩhota kwĩiga Otwo ndige kuona ũrĩa marandondoca Eponero waku na nenie ndĩraina Etagwo LJ dakika za mwisho Kairitu nyonete na no nyende kũhikia Kaorerete mũno na gekĩhota kĩa mami Ndĩgatwĩrĩtie ngona no kandugĩre wega Ndacera koruce ngariganĩrwo twĩkarĩko Nĩnjiguaga ngũhikia ngacoka ngatithia Ndarora ũrĩa thigemete ngaĩra no tene Mami njohera no ĩkĩhota kwĩiga Ũmbanio otwo ndige kuona ũrĩa marandondoca Kanuthu wito na kuona sana Kairitu gaka nĩ njũĩ ũnyendete mũno No rĩta tingĩgũtiga nowe nyuire kamba Nani na ngoro nĩ njũĩ nowe tingĩhikia No rũcio kaeherera no ndigĩtie itĩna Nĩnjiguaga ngũhikia ngacoka ngatithia Ndarora ũrĩa thigemete ngaĩra no tene Mami njohera no ĩkĩhota kwĩiga Ũmbanio otwo ndige kuona ũrĩa marandondoca Yani nani ndĩrakũririkania nyĩmbo ciaku Nĩ arĩ bĩbe mũingĩ enda hingĩte mahoya Iritivia thuti kagĩo hingĩre macembe Nĩrĩ ngoro ĩno ĩkaiganĩra wanake ũyũ nine Undo na ndũre njũrũraga wakweho mũhithe Nĩnjiguaga ngũhikia ngacoka ngatithia Ndarora ũrĩa thigemete ngaĩra no tene Mami njohera no ĩkĩhota kwĩiga Ũmbanio otwo ndige kuona ũrĩa marandondoca Dakika za mwisho Dakika 4 minutes 4 minutes Harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge Kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nongĩ We nĩ wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti Ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge Ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge Kĩrĩa gĩgĩakwa ndari njigĩra ndũkanahe ũngĩ Kĩrĩa gĩgĩakua ni nĩndehĩta ndingĩhe ũngĩ Ngũhoyagĩra Ngai ndũkahenio nĩ Saitani Ngogoyo ya wendo waku ndũkanaiyĩrwo ũngĩ Ngogoyo ya wendo wakwa ndikanaiyĩrwo nĩ ũngĩ Harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge Kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nongĩ We nĩ wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti Ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge Ngoro-inĩ yakwa ndari That is my favorite Penda sana Gobo ya wendo Ũthiũ cibuatanĩtio ũrĩa ndĩciendete Gobo Tukiine munyaka tũrĩkie Tuine munyaka The last one Ifugwish Igĩrĩ tu Igĩrĩ nĩ ũndũ wa munyaka Nawe kũrũria rĩ Maendia no miena ndũkaregeria hau Ũkũinia tarĩ ndĩtũnana Kenya na Kenya cianagĩra ndandari nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria Maendia no miena ndũkaregeria hau Ũkũinia tarĩ ndĩtũnana Kenya na Kenya cianagĩra ndandari nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndari Wainĩ wakwa nĩ kĩheo Munyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndari Kĩrĩa gĩgĩkwo kanengererio Kora sio
ninyendete kuina muno ndekutunyini nae nawite maingia kunyira ngita kamengoro ndagandiganira niye bururi utegukite kuna ninyendete kuina muno ndekutunyini nae nawite maingia kunyira ngita solo kamengoro ndagandiganira niye bururi utegukite kuna ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie unye wakwa ndekeo munyaka wa mukungaga mundu riri ndarie kiria gigekukanengereria kiuendete wekinyererio hau kiume thutha na wikire kio araya wonaga gaceneni maireria waga gukwa ngorokono theri ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie unye wakwa nikio munyaka wakutungaga mundu riri ndarie kiria gigekukanengereria ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie thini uyu wakwa nikio munyaka wa mundu tungaga mundu riri ndarie kiria gigekukanengereria good utinarikia na wantu kiriria shoro no kinya tugirikia na wewe moyo alije waigua sema amwega ariria mashabiki geithia mashabiki maria kwenda ina ndagika cia kuithano je mashabiki thiyo kana thimu wakwa mai yes nikutumitwa ngeithi nyingi muno Mr. Joy ukaja kwita Mr. Mrs. Joy Miss dawa icio nä atigare nacio nigicikire riu ri ngeithi ciuma nyingi muno ndona ngeithi makiria igana rimwe no reke ndambure andu eri atatume group-ini yakwa ya WhatsApp nä witagwo LJ Blessed Fans nyambe ndambure mundu witagwo Feli Feli akoragwo kuria Dubai. Alright. Mena kera Kelvin Mark Adams Nyaga Gicohi mundu witagwo Josephat Moshiro mundu witagwo Jane Wajikwa Sunset Shikamau ndirakuona thank you very much ningi muno Joy no reke kama captain asante sana ciothe muigwe nä mwageithĩka Josephat Feli Diaspora Jesse Davy othe acio matigeithĩka muno na he mundu very special andu metagwo mabest group a Murang'a mageithĩke muno mabest mageithĩke muno ndemendete matogoretio nĩ secretary wao witũ etagwo Mathenge na nĩnjire ngũgeithie muno nĩ mũrata waku Mathenge wa counties etagwo Mathenge. Yes, na ndio kimono na Tony ndakuona thank you Pax out asante sana nyi wote msalimikeni sana naweza kosa kuwasalimia nyi wote wasalimike sana sana na digarigano ni andu gitu mucie Kamira Kamira mabire ni andu gitu Kamira geko Kamira ke Ishagaki nduka ni igwa Ishagaki Ishagaki abata kidogo ni gukora kundu wita Kamira ni turarega muno turare kora rihorerete tirimo uru na mundu ndianyita Ishagaki ndianyita Ishagaki kana Kamira wodi ni oitagwo wetagwo tegere Ishagaki yeni niyo Ishagaki 1 Ishagaki 1 the former Ishagaki 1 no twina Hillary agaithike muno ni jina ni atu support agi muno alright na andu othe ni no hoto na andu anyu ngeithia na andu itu riu ni ho nguthiaga riu ndakurekeria nacio andu akuria kwa mwalimu Samuel mabiro ni mami na brother ciakwa mami etagwo Muciari yes mami etagwo Grace kana nyina wa Sharon nyina wa Eric kana nyina wa LJ kana nyina wa Muiruri moigia ngai mwathani mageithike acio othe ndagweta kijumra mageithike na family yothe bari yothe Samuel ni geithike alright thank you muno nitwakena ndu autucera guku mutambo-ini wa Shoro FM gamiri mundu witwa LJ namba yaku ya thimu in case mundu ngenda kumwita dasi wonekana ku TikTok Facebook YouTube Instagram wothe ni ELI alafu space na JAY LJ mitambo yothe ya ngenda ciothe cia kinyanĩria nĩguo njĩtagwo LJ on YouTube everywhere Eli_J YouTube yes Eli_J YouTube na Instagram ni Eli_J no gukunge ni LJ yeah thengio muno wathio tugeithanirie kuria thibitari wa Murang'a muno kuria reke ngeithia andu acio itanarigana tondu ni andu mani supportagi muno fraternity yothe ya Murang'a thibitari na Murang'a county tondu Murang'a county ni gukora twandikite muigwe ni mwageithio muno na ni ndamutia muno thengio wathiru kugeithire my auntie sana ni kumugeithia my friend thengio muno
we kuria ni rageithania yes Joy no ginya geithania we kahora we ndukande matu yes nyabe geithie cieri yako nyambire na my mom tawo Jacinta Muthoni right kana wa Robini na my dad tawo Thomas Kamande my brother tawo Robinson Van Persie na Joke brother kwitago Robinson Van Persie rito rya kire gucira tawo atia Robinson bere urigi are wa Manchester Keda Van Persie ni gudo rito rya kire etagwo atia rito rya cieri na rio Robinson Muchoki etagwo guo ri mugeithio guo yes Robinson Muchoki amutumia wake wamso la Joke geithie mutumia wake ugaga aikiria muthaki wa mubira riu Van Persie achachishagara riu na Joke geithie my wife etagwo Joyce Wano Joyce Wano kana mamu wa Kamande na Muso mamu wa Kamande na Muso yes na Joke geithie Jesse makwaja ya gathoithi makojete kwaja doka nyambe ngugeithie muno amanda geithika Jesse magai Jesse ya gathoithi magai ni ndakona geithika muno ni ndi na Joke geithie Jesse ya nduthi iria kuagira hari ugo ngaburi hari ugo ngaburi Paradise ne otokuwa na horeria twathi ugo togakuwa no 1 2 3 right ikujete muno ngugeithie Jesse yothe yage komorero gamirwo no wa mukati na Joke geithie aunties cousins na leo ndemekundumite ngeithi na ndigiriganirwo ni murata wakwe etagwo Joram Kimjo mwendia wa gasi munene muno kure Githurai 44 thank you sana thank you so much na cio ange magaithike othe injumura okay thank you ndigariganirwo ni mwanake murata witu muno akoragwo soja wa geti-ini ya KBC etagwo Mr Munene ageithike muno ni akwa best itu asalimike sana Munene yes Mr Munene we ndunagithia nduri family we tukwaria behind the scenes thank you muno negwendete muno muthikire mwende wa Coro FM Bagameyeru kaigwa mwero kuhe utuku mwega na tuguvika tupatane hapa kesho saa 8 tunagithuki wanyoka vine gwendete have a good night LJ otikulikia na roro tukurikia na roro ageria munyaka rwa LJ yes